Mũingĩ ũyũ ũrũrũnganĩte kumana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgererio nĩ itang'a iria cikoretwo cikĩgwatĩra mĩgũnda yao kĩa hinya, gũkũ magĩtigara matarĩ na handũ ha gũikara, na thengia gũkorwo nĩ maheirwo title deeds nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2017 ya kuonania mĩgũnda ĩyo nĩ yao. Mimi ni mzee wa kijiji hiki na sisi ploti tulipewa 24, 2017 na tulipewa na rais, na vile tulipewa na rais hapa kumejitokeza watu wengine wanataka kudai ati hatujaridhika, na yeye ni mmoja alikuweko katika uwanja na akapokea yake. Tumetoseka na hii tumepewa, tumejenga manyumba, tunakula mzuri, tunalala mzuri. Mbona mtu mmoja atusumbue? Makiaria na metha ya mohoro ya Mzalendo TV, maugite gĩtang'a kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩendia mĩgũnda yao gĩtamorĩtie kĩũria, gĩkiuga atĩ mĩgũnda ĩyo ndĩkoretwo na ene na ndĩrĩ na taitũ, kũrĩa maugĩte gũtirĩ ũthii wa na mbere ũkoretwo ũkĩonekana itũra-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna megiĩ mĩgũnda ya ũhami. Anatusumbua, anatuambia hii title ni fake. Kusema kweli, naweza pewa hii Uhuru, title yangu ni Uhuru na iwe ni fake, eh? Sasa ndio mimi nataka president wetu asikie hii mambo, asikie, tujue ni nani mkubwa. Kama ni Kimenyi tujue ndio president, lakini mi najua kweli president ndio mkubwa. Na ile shida tuko nayo sana ni kuwa hakuna maendeleo tunaendelea hapa. Ikiwa ni nyumba unajenga nzuri, inaonekana kama inaweza bomolewa. Stima hakuna. Hata wakati gavana alikuja hapa, kuna siku moja gavana alikuwa hapa hapa makutano Kinyambogo, na akatuahidia hospitali, barabara, maji, stima. Sasa haya maendeleo yote tunayataka hapa kwenye hiki kikao. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩtang'a gĩkĩ kĩrĩkanĩte kwĩgwatĩra kĩa hinya na gwaka nyũmba yake mũgũnda-inĩ wa cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 76 na kũmũingata gũkũ gĩkĩmũhe mũkana wa kũmũgera ngero. Nilipewa ploti na hiyo mtu anaitwa Kimenyi alikatalia ploti yangu, anasema sitaki ukuingie hapa, ukiingia hapa mi nitakukata kichwa. Na mi na namaza, mi naenda nasitaki yeye kwa polisi. Mi nkapewa karatasi, nkaambiwa mama, we enda ukae na hiyo karatasi, siku itafika na inafika leo. Mi nataka kujenga kwangu, aondolewe kabisa. Mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya nĩ matharĩkĩire mũciĩ wa Paul Kĩmanyi makĩenda meherere itũra-inĩ rĩu kuona nĩwe ũkoretwo arĩ mũrigo kũrĩ o. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na Kĩmanyi ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩagagia aikari aya nĩ rĩringĩte ihiga. Ihoya rĩa aikari aya rĩu nĩ mateta mao makorwo makĩiguĩkana nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩguo mathĩna mao megiĩ ũhami wa mĩgũnda yao ũkorwo ũgĩthira. Kwa saa hizi mimi nasema sisi tunataka haki yetu na hatuwezi wachilia. Tulipewa na Uhuru na tunaridhika naye na hatutaki kingine, kwa maana wakati alitupea hiyo title do, ikiwa hata ikiwa ni ploti hakukuwa na shamba. Kama angekuwa na shamba angetupea. Kwa hivyo tunasema ni asanti kwa hiyo, na hiyo ndio inatufaa. Kwa hivyo ningeomba wale serikali washikane na sisi ndio tuweze kuondoa hawa watu wanatusumbua, na wale waliuza wakaende. Ngĩribotera Mzalendo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.